maria mamotetwo ragi ngathĩti-inĩ. Thaa icio nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 26 mũthĩ mũthenya wa kerĩ nĩ mweri 12 mweri-inĩ wa gatano tũkĩrora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ na ngwambĩrĩria na kũrora nĩ marĩkũ mahetwo ũritũ karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ithatũ iria ndĩ nacio. Ngathĩti ya Daily Nation rũgano rwa page 1. Ngathĩti ĩno ĩrathiĩ na mbere na kũmũrĩka ũhoro wa kũragwo kwa mũtungatĩri wa kanitha wa PCA etagwo Reverend Julius Dumia. Nĩ wa kanitha wa PCA kũrĩa mwena wa Tabuga Parish kũrĩa mwena wa Araneti na Ikuru. Na ngathĩti ĩno ĩgatarĩria ũrĩa ekwĩrwo erĩ manyitĩtwo aya nĩ mahingĩrĩtwo nĩ borithi na borithi nĩ mathiĩte nginya igoti-inĩ kũria marekwo mahingĩre andũ aya thikũ 21 nĩgetha ũthuthuria ũgĩkorwo ũgĩthiĩ na mbere. Ngathĩti ĩno ĩgĩthiĩ na mbere na gũtarĩria ndeto ĩno ĩratarĩria atĩ maũndũ mothe mahota gũkorwo thiri ciothe cirĩ thĩinĩ wa mĩtambo ya CCTV na mũno ngathĩti ĩno no ĩratarĩria ũrĩa thimũ yahũthĩkire. Thimũ ya pastor ũyũ hĩndĩ ĩrĩa marĩkire kũmũraga nĩ kũratuĩka mĩkora ĩyo nĩ yathire na thimũ yake. Signal ya thimũ ĩno no ĩracokire kũrũmĩrĩrwo na nĩkĩo andũ aya erĩ marĩkĩtie kũnyitwo. Koguo nĩ thimũ hĩndĩ ĩrĩa mathire makĩmĩhoria mamĩgwatia borithi nĩ mahotire kũrũmĩrĩra thimũ ĩyo na andũ erĩ magĩcoka gũtuĩka nĩ manyitwo. Tũtiũĩ kana wega nĩo makĩrĩ maũndũ-inĩ maya kana no thimũ makorire handũ ĩtetwo kana nĩ thimũ mendeirio. Maũndũ macio nĩmo marathiĩ na mbere na gũthuthurio nĩ borithi magĩthiĩ na mbere na kwenda kũmenya ũrĩa kana no wa gĩko-inĩ gĩkĩ gĩa kũraga mũtungatĩri ũcio wa kanitha wa PCA. Ngathĩti ya The Standard, ngathĩti ĩno ĩraria ũhoro wa Miwani Land Grabbing. Ngathĩti ĩno ĩraria ũhoro wa gĩthiũrũrĩ kĩgiĩ mũgũnda wa kĩganda gĩa cukari gĩtagwo kĩa Miwani. Ũyũ nĩ mũgũnda mũnene mũno wa ĩka makĩria ma 9,300 nĩ kũroneka kwĩna igeria na njama thugundĩtwo ũrĩa mũgũnda ũyũ ũgũkorwo kĩgwatĩrwo nĩ andũ kĩũmbe. Nĩ ngũkũhe ndeto icio ciothe. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩambĩrĩirie oro kabere no nĩ gwakinyire handũ maũndũ macio makĩhana kama gũthaihiga. Ona hĩndĩ ĩyo kamĩtĩ ĩrĩa yahũranaga na ciĩko cia ngukumio nĩyo oigire maũndũ macio mothe nĩ monekaga nĩ maũndũ ma ũici wa mũgũnda. No rĩmwe maũndũ maya magacokio na gũkoneka mũgũnda wa kĩganda gĩkĩ gĩa thirikari ũyũ nĩ mũgũnda wa mwingi. Kĩganda gĩkĩ gĩa cukari kĩa Miwani, mũgũnda ũcio nĩ gũthiĩ ũrathiĩ angĩkorwo ndũthiĩte tayari nĩ tothiĩte. Maũndũ macio nĩ ngũgũtarĩria ta ũrĩa maratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ya People Daily, ngathĩti ĩno raiga Ruto CS is torn between loyalty and political survival. Ngathĩti ĩno ĩratarĩria ũrĩa ministers aingĩ me magomano-inĩ ma njĩra matiũĩ wega kana nĩ gũikara marĩ ehokeku kũrĩ President William Ruto kana nĩ gũthiĩ mwena wa mũingĩ, tondũ mũingĩ nĩ ũkoretwo ũkiuga kũndũ gũtiganĩte. Mũingĩ nĩ ũkoretwo ũkĩonania maũndũ ũrĩa maikaire na mũingĩ ona kũmwe ũkonania andũ aiganĩire na maũndũ ma thirikari ũrĩa makoretwo magĩtwarithio. Ministers aya rĩu nĩ maikare haha either mathiĩ na mbere na gũtungata ta ministers kana nĩ mambĩrĩrie gũtua matua. Amwe ũririkane marĩ ateti, koguo nĩ mararigwo kana nĩ kwambĩrĩria gũtua matua marĩa mangĩmateithĩrĩria maũndũ-inĩ ma gĩũteti mwaka-inĩ wa 2027. Thĩna wa gũikara marĩ o ministers ti kuga thutha wa ithurano no mathurwo kana no maamũrwo rĩngĩ gũcoka thĩinĩ wa ndundu ya ma ministers. Amwe mahota gũkonekana matetwo nja. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩraria ũhoro wa Wahome minister, nĩ ĩraria ũhoro wa Oparanya, nĩ ĩraria ũhoro wa Kavogo, nĩ ĩraria ũhoro wa Badi, nĩ ĩraria ũhoro wa Opio Wandai na nĩ ĩraria ũhoro wa acio othe. Maũndũ macio mothe nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩyo ya People Daily na ngĩrikeria ndeto tole iratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Ngathĩti ĩno rĩga kwĩna kĩũndũ kĩiyũire kĩriga kĩgiĩ wendia wa kĩganda gĩa cukari kĩrĩa gĩtagwo kĩa Miwani Sugar. Nĩ kũratuĩka atĩ kĩganda gĩkĩ kĩendirio nĩ mũhũri wa biacara kuma kũrĩa Mumbai bũrũri-inĩ wa India na gĩkĩ nĩ gĩtanga gĩtagwo Nagendra Saxema. Rĩu ũhoro wa kũgegania nĩ ũyũ, mũndũ ũyũ ndagweta wĩtagwo Saxema aretwo nĩ ngathĩti ĩno ghost figure. Nĩ mũndũ ũtoĩkaine wega, nĩ mũndũ ũtonekanaga na rũhonge rwa immigration rũroiga ona waigua atĩ nĩ endetie kĩganda gĩa cukari gĩ bũrũri wa Kenya, ũyũ ona ndarĩ akinya bũrũri-inĩ wa Kenya. Koguo maya nĩ maũndũ ekaga arĩ o kũrĩa kwa bũrũri-inĩ wa India. No ũyũ mũndũ ũtoĩkaine, mũndũ ũtarĩ wakinya bũrũri-inĩ wa Kenya kũratuĩka nĩ worerwo atĩ nĩ endirie kĩganda kĩa Miwani Sugar. Na kũratuĩka maya nĩ maũndũ mekĩkire kũrĩ mũthĩ wa mũrekio wa Christmas. Nĩ ngũgũtarĩria. Na rĩu kuma hĩndĩ ĩyo kũratuĩka kwĩna pressure nene mũno kuma kũrĩ andũ mena hinya mũno wa gĩthirikari. Na aya nĩ andũ mekĩrĩire thinĩkĩrĩrio makiuga mũgũnda wothe wa Miwani Sugar na nĩ ndoiga nĩ ka 9,394 maroiga atĩ ici eka ciothe ineanwo kũrĩ kambuni ya mũndũ kĩũmbe. Ĩno nĩ kambuni ĩtagwo Crossray Holdings. No ũhoro ũyũ ũgacoka ũkagĩa na kĩriga kĩnene mũno tondũ directors a kambuni ĩno ndagweta ĩtagwo Crossray Holdings nĩ marorio kana nĩ magũrĩte mũgũnda na makorio kana nĩ magũrĩte kĩganda gĩkĩ kĩa Miwani. Makoiga nĩo magũrĩte, makorio magũrĩte mũgũnda ũcio wothe mbeca cigana. Makoiga magũrĩte mũgũnda ũyũ ciringi mirioni 752. Makorio marĩhĩte mbeca ici, makoiga matiũĩ marĩhĩte mbeca. Aya nĩ andũ maroiga nĩ magũrĩte kĩganda na magũrĩte mũgũnda wa ĩka makĩria ma 9,300 atĩ na marĩhĩte ciringi mirioni 752
$52 morio marihite o makoiga matiui no marihite no ngathĩti ĩyo nĩroiga atĩ nĩonete marũa ma thĩinĩ kona fairo ikoretwo itekuonekana cia vengi na maũndũ mangĩ maingĩ na maratathi makoretwo maigĩtwo me mathiri na maũndũ maya mothe makonania nĩ forgeries makonania nĩ maũndũ ma maheni no mũno haha nĩ kũroneka mũbango ũrĩa wĩho nĩ mũgũnda ũyũ wa mũingĩ ũrĩa ũngĩcoka gũtuĩka nĩ wegwatĩrwo nĩ andũ kĩũmbe ngathĩti ĩno roiga ĩna maratathi marĩa maronania gĩkĩ gĩothe nĩ kĩũndũ gĩthugundĩtwo nĩgetha mũgũnda ũyũ wothe ũcoke gũtuĩka nĩ warĩo na nĩ wahurio reke ngũhe ũhoro ũyũ wega tondũ ũratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard kwina bana na ngucanio nene muno ya mũgũnda mũnene mũno wa mũingĩ nĩ kũratuĩka atĩ andũ me hinya mũnene mũno thirikari-inĩ nĩ mabangĩte ũrĩa megũgĩkorwo makĩgwatĩra ĩka ngiri kenda na magana matatũ ma mĩrongo kenda na inya cia mũgũnda wa kambuni kana tuge kĩganda kĩa Miwani Sugar. Ngathĩti ĩno nĩ hotete kũnyita marũa intano maya nĩ marũa marĩa mandĩkanĩirwo thĩinĩ wa thirikari na maratathi mamwe marĩa me igoti-inĩ na maya nĩmo monanĩtie wega igeria rĩrĩ ngathĩti ĩno ĩroiga nĩ orchestrated from the highest levels of executive atĩ maya nĩ maũndũ marabangwo kuma gĩkĩro kĩrĩa kĩa igũrũ mũno gĩa gĩthirikari na mũbango nĩ ũrĩa mũgũnda ũyũ wa kambuni ya Miwani Sugar ũgũtigĩrĩrwo nĩ warĩo na ũcoke wĩgwatĩrwo nĩ andũ kĩũmbe. Rĩrĩ ngathĩti ĩno roiga tigeria tu ũyũ nĩ ũndũ mũbange ona nĩ kũroneka ũyũ nĩ ta ũndũ ũrĩkĩtie kũrĩka kana maũndũ maya mothe no makorwo nĩ marĩkĩte. Rĩu ndeto-inĩ ici ciothe hena title deed ĩno nĩ title deed ĩrĩ moko-inĩ ma kambuni gũtarĩ mũndũ ũmĩũĩ kambuni ĩtagwo Crossray Holdings Limited ĩgatuĩka atĩ nĩ kambuni ĩkoragwo kũrĩa mwena wa Kisumu. Athuthuria maroiga atĩ kambuni ĩno nĩ nyiteire title no gwacoka kũrorwo title ĩno nĩ fake ĩrĩa yonanĩtie atĩ nĩ mendetie mũgũnda kana nĩ magũrĩte mũgũnda ũyũ na kũracoka kuonania maũndũ maya nĩ marehete nganja nene mũno ya ũrĩa mũgũnda wa kĩganda gĩkĩ ũngĩcoka gũtuĩka atĩ nĩ wendetio. Ngathĩti ĩno nĩ ĩkĩte ũthuthuria mũrikĩru na mekĩte ũthuthuria ũyũ ihinda iraya na makahota kũiyũkia ndũmĩrĩri cia gĩthirikari cia thiri iria ironania atĩ mũbango wa kũrĩa mũgũnda ũyũ ũbangĩirwo o thĩinĩ mũno wa thirikari na mũno ngathĩti ĩno nĩ ĩraria ũhoro wa shadowing network of powerful individuals. Ngathĩti ĩno roiga andũ mena hinya mũno thirikari-inĩ na andũ mehithanĩtie na aya nĩo mena mũbango wa kwĩgwatĩra mũgũnda ũyũ ndiragweta marĩtwa no ngathĩti ĩyo nĩ ĩracoka ĩkagweta itemi rĩa mũnene wa ũtungata wa mũingĩ wĩtagwo Felix Kosgei agatuĩka atĩ nĩ arateithĩrĩria maũndũ maya mothe na ngathĩti ĩyo nĩ ĩrageretie kũmũkinyĩra nĩgetha akorwo agĩtarĩria itemi rĩake no ndanoya thimũ. Kĩganda gĩkĩ kĩa Miwani Sugar nĩ kĩganda kĩnene. Ũhoro wa iganda cia cukari bũrũri-inĩ wa Kenya wambĩrĩirie na kĩganda gĩkĩ kĩa Miwani oro tene Kenya ona ĩtarĩ hakuhĩ kũheo wĩyathi. Maya nĩ maũndũ mambĩrĩirie mwaka wa 1924. Hĩndĩ ĩno nĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ wa kuma bũrũri wa Australia etagwo Russell Myers ambĩrĩirie kĩganda gĩtagwo Victoria Nyanza Sugar Company na hĩndĩ ĩyo agĩcoka gũkorwo na mũgũnda wa ĩka ngiri 15. Gũgĩkinya mwaka wa 1928 Kenya yarĩ na iganda ithano cia cukari. Iganda ici ciarĩ cia Kibos, Miwani, Muhoroni o na kĩganda kĩa Ruiru na kĩganda kĩngĩ gĩtagwo kĩa Ramisi. Family ya mũndũ wĩtagwo David Hidocha thutha-inĩ nĩ yacokire kũgũra kĩganda gĩkĩ na gĩcoka gũkĩgacĩrithia mũno na kĩganda gĩkĩ gĩcoka gũtuĩka kĩganda kĩnene mũno gĩathondekaga faida nene. Tũgĩkinya mwaka wa 1946 Miwani yarutaga tani ngiri 20 cia cukari kuma mũgũnda-inĩ ũyũ ndagweta nĩ wa ĩka ngiri 15 na ĩgacoka ĩkandĩka wĩra andũ matanyihĩire 1,200 na nĩkĩo kĩarĩ kĩganda kĩrĩa kĩnene mũno gĩa cukari bũrũri-inĩ wa Kenya. Taũni ĩno ya Miwani nĩ yambĩrĩirie gwĩthegea nĩ ũndũ wa factory ĩno na kĩndũ kĩa mbere kĩambĩtie gwakwo gũkũ nĩ thibitarĩ ya gũkomwo. Ĩno nĩ thibitarĩ yarĩ na marĩrĩ 260 no gwacokire kũgĩa thukuru na maũndũ mangĩ ma bata. Thukuru ĩyo ya mbere mũthenya wa ũmũthĩ nĩ yarekereirio ĩhana ta kĩgĩgĩ no nĩ gwacokire kũgĩa thĩna mwaka wa 1988. Hĩndĩ ĩyo nĩ family ĩno ya Hidocha morire bũrũri-inĩ wa Kenya o rĩmwe makĩũra magĩtiga maũndũ maya mothe makĩũra oro rĩmwe na magĩcoka gũtiga kĩganda kĩarĩ na mathirĩ marĩa marũgamĩrĩirwo nĩ thirikari. June 20 mwaka wa 1988 kĩganda gĩkĩ gĩkĩrwo nĩ kĩahana na gĩcoka gũikio rũgamĩrĩri-inĩ wa bengi ithatũ. Ici nĩ hamwe na bengi ĩtagwo Bank of Baroda, Harry na bengi ĩtagwo Chase Manhattan na no yacokire kũigwo rungu rwa ũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩtoĩkaine mũno mahinda-inĩ macio, kambuni ĩtagwo Fincalta Limited. Tũgĩkinya mweri-inĩ wa kana mwaka wa 1990 thirikari nĩ yacokire kũgũra kĩganda gĩkĩ na gĩkĩrĩ kĩganda kĩagũrirwo ciringi mirioni 354 na kĩganda gĩkĩ kũratuĩka na mĩgũnda ĩno yothe ĩgĩcoka gũtuĩka nĩ ya thirikari.
kuri mwaka wa 1991 thirikari ikinengera mundu wetagwo Ketan Somaia urugamiriri wa kiganda giki hindi onake Somaia akoretwo agura bengi etagwo Delphis Bank no mathina magicoka kuongerereka tondu bengi ino ya Delphis Bank ni acokire gukombera kiganda giki mbeca nyingi muno no ningi kuri February 21 mwaka wa 2021 ino bengi iyo nyenye wetagwo Delphis Bank igicoka nayo kuharagana ikirwo ni ahara na igicoka gwikirwo rungu rwa kambuni cia kumirogomera kana etagwo receivership kiganda giki haha niho giacokire kuoneka ni kiahorokera biu no ni kuroneka wega mifango ya kuya mugunda wa kinganda giki ukoretwo ho na maya ni maundu mambiriirie tene o mwaka wa 2007 kwambiriirie ona mbere yo kindu mwaka wa 1993 maundu nitamambiriirie hau hindi oni rio muhindi wa kuma kule mwena wa Mumbai uyu doiga wetagwo Saxena atwarire cira igoti-ini ria Kisumu na akiuga ati kiganda giki ni kiari na thiri wake wa hindi ciringi milioni 52 na kuratwika oigaga ati kiganda giki kina thiri wake tondu he utungata wa bata ahete kiganda giki na heanete ati utungata uyu mwaka wa 1987 no horo ucio ni wacokire guthira na wakiri wake wetagwo Hawara ona ndaneanire thama cia igoti kuri kiganda giki kia Miwani toria watho kiugaga ati agiko maundu mane matoriga igoti-ini summons kana thama cibati gukorwo ikineanwo kuri mundu uria muthitange koguo wakiri wetagwo Hawara ona ndaneanire thama ici kuri kiganda giki kia Miwani uhoro ucio ugicoka kuhana ta wakua tugiikara miaka 14 kiundu giki ni giacokire kuriuka ringi gukiumira wakiri ungi wetagwo Ian Gakoimaina na akigithii igoti-ini akiuga thama iria ciahanite ta ciathira makiria ma miaka 10 mithiru akiuga kana akiuria igoti thama ici ciothe ikorwo ikiriukio no kiundu-ini kia mwanya Deputy Registrar ona tekwenda guthikereria cira wa kiganda kia Miwani no igire thama iria ciakwite akiuga ni ciariukio uhoro ugicoka gutwarwo ihenya gugitwika thama ni cianeanwo na cianeanitwo na njira ya gutumwo na posta kana gutumwo tari marua na kuri June 20 mwaka wa 2007 magitia itua ria na ihenya ria kuga ati kiganda giki kia Miwani Sugar ona kiganda giki giteri na witeteri ati maundu maya mothe ni marika December turorete muthenya wa Christmas December 20 mwaka wa 2007 na gwatwikire ati kiganda giki ni kiahurirwo ngengere o hindi yo kambuni ino yetagwo Cross Holdings ikirwa ati niyo yagura kiganda giki ciringi milioni 725 o muthenya oro ucio wakiri magicoka gwika ihenya magikia application ya kuga Miwani ni endio na mendaga uhoro uyu ucoke gutwikana wa tangatho na wahurwo muhuri na muthenya oro ucio Deputy Registrar wa magoti akiheana order icio ciothe maya ni maundu mekikaga na muthenya umwe uhoro uyu wothe wa wendia na nginya uheani wa certificate kuratwika ni maundu na ti muthenya umwe maundu maya marikitio na mathaa hindi yo yothe Miwani Sugar ona ndiamenyaga uria kurathie wi igoti-ini ugicoka gutwika no ahurirwo ngengere no kiganda giki kia Miwani Sugar ona gitiamenyithagio maundu uria marathie na mbere na hindi ria kiganda kiamenyire mamenya matumire mawakiri mao guthuthuria mawakiri mathie guthuthuria ni kumaka mamakire tondu ni makorire cira wari wa 1993 na wariukirio gutari na mutaratara tondu na Deputy Registrar ndari na hinya wa kuriukia thamaji ikarite makiria ma miaka 2 riu tiga hindi no turoiga ati thamaji ino ikarite makiria ma miaka 14 maundu makihana ta mathuka tondu Registrar ndari na hinya wa gwika uguo ndangeriukia thamaji ta ici mundu uria wina hinya wa kuriukia thamaji ikiritie miaka 2 no jaji no haha turerwo ati ni Deputy Registrar waheanite order icio ciothe no muno ona gukariga gitumi kia maundu maya mothe gwikwo kiganda giki kia Miwani gitekumenyithio nigetha ona kio gikorwo na witeteri kuri igoti-ini no ningi kwarorwo muno ne kuonekanire ona thama icio cia igoti kuratwika ici ciambikite cira wa mwaka wa 1993 gukoneka ciari fake na ati ona kambuni ino roiga ni yarihire mbeca gwathuthurio gukoneka gutire mbeca marihite no kio kambuni ino ona muthenya wa muthi maroiga matiui marihite u mbeca makiria ma milioni 750 maroiga matiui no marihite no gwathuthurio gukoneka gutire mbeca marihite kamite ya kuhurana na ciuko cia ngukumio hindi yo yetagwo KACC kiuga wendio uyu wothe ndwari wendia wari uici mutheri ni kiganda na mugunda wa muingi wendaga kuiyo jaji wetagwo Mwera akiuga uriukio wa thama icio ciothe akiuga na githungu wetagwo nullity gekire kiundu gitari na hinya wa watho tondu Deputy Registrar wa magoti ndari na hinya wa gwika maundu macio mothe hindi yo kwerwo uguo fairo ya mbere ya cira igicoka gutwika ni ora ikiuga ikirwo ati ni yago na ni yago kamite ya KACC niguo yacokire kuga aria mageragia kuiya mugunda uyu wa Miwani mathitagwo uhoro gikinya hau mugunda wabangite kuiywo ukihana no arema kuiyika maundu ni makinya hau no oro rimwe mwaka uyu mweri-ini wa kana
Cabinet ni acokire kugia na geikaro na hindi da cabinet yagire na geikaro kuratwika uhoro uyu no wariukirio na cabinet ikiuga uhoro wa Miwani Sugar ati ugutwithanirio nja wa igoti no igwa mugunda no waregeretie kuyu haria kabere maundu mothe ni mare ma kamitire yari kuo ya kuhorana na ciko cia gukumenyithia ACRE ni oiga ona andu aria mageragia kuiya mugunda uyu mabati gukorwo magithitangwo twaikara miaka iyo yothe mweri wa kana maundu maya ni marirukio ringi na maundu maya macoka gutwarwo thiini wa geikaro gia cabinet na cabinet oiga maundu maya mabati gukorwo magitwithanirio nja wa igoti andu aria moe ndeto ino wega ni andu mena umenyo wa thina na matingenda gukorwo makigwetwo ni maroiga ndeto ino yatwaritwo thiini wa cabinet ni Kosgei uyu munene wa utungata wa mwingi na kuratwika ati cabinet ona ihenya ndeto ino yatemanio ona cabinet itekwenda gutaukwo ndeto ino wega ni moigire mugunda uyu unengeranwo kuri kambuni ino ndagweta ya ACRE ino kuratwika orotene ni oigite ati ni agurite mugunda uyu gwitwika mugunda uyu uneano kuri kambuni ino kuri April 22 mwaka uyu receiver manager ni acokire kuhurirwo thimu ni PS wa Girigasha witagwo Kiprono akirwo maratathi mothe ma wiguano mekirwo kiara ni mawakiri na mekirwo kiara ihenya marwa no macokirwo na mukwandikwo na ihenya gukirwo mugunda ucio wothe wa ikamakiria ma Grikeda na magana 390 ati riu ni mugunda wa kambuni ino ya ACRE Holdings na ati kambuni ino ni acoka nayo yetekira kuneana eka ngiri cia gwakwo special economic zone kana thirikari ihuthire mugunda ucio oria ingienda ino ni kambuni iyo igatene kana yeritwo ni agura mugunda no ni gwatwika ati kambuni ino ni igwa ina utana muno ni acokeria thirikari ekatangirigire mawakiri a kambuni ino ya Miwani ni kuroneka ni mageretie kuyumia muno tondu ni maregire gwikira ndeto no yothe kiara na makiuga uyu ti uhoro wa kwariririo thiini wa geikaro gia cabinet uyu ti uhoro wa cabinet gwikira thi na gwathana makiuga uyu ni uhoro wa watho makirega gwikira maundu maya mothe kiara na maroiga ona ndururu ndiri yari huo maundu-ini ma uguri wa kiganda giki kia Miwani Sugar maroiga gutiri ndururu ona ya moyana neano na makoiga ndeto ici ciothe ona mbere ni cionekete ni ndeto cia maheni giki ni kiundu gikoretwo gigibangwo kioria kiganda na mugunda wa mwingi ukuiyo ngatheti ino nigeretie kwaria na andu aria me thirikari-ini aria magwetetwo aria maroneka magitindirikiriria uhoro uyu ni rageretie muno kumahurira thimu othe ni gukira makirite ku maundu maya mothe ni marathi na mbere na gutaririo ni ngatheti ino ya The Standard tugathiore mutambo ni turacokereria na koiga uria riu mugunda ucio uroneka ni ucemetwo ngithie na mbere na maria me ngatheti ino ya The Standard no turio how nice choice eni mwiroreri na muthikereria njitigiria riu ngoro ngikunyita ugeni guku gwa kuranaa na ni mwihoko wakwa ati we thayo ngakena muno ni kuona ati ni ucokereirie na tukorwo tugikumenyithia maria me thiini wa magatheti kuma muthenya wa Monday ngina muthenya wa Friday gakuria na gitio muno gwika undu ura subscribe korwo ukioya kamweke gaka nigetha ukorwo ugisubscribe nigetha hindi yothe video ta ino rikoragwo ikiumira ni rikoragwo we wa mbere kumenyithio turathikereria gatonye mehn wa kuria gwa Kameme kayu ka mwingi agituthomera maria me thiini wa magatheti karibu sana kayu ka mwingi tugithathaura magatheti aya Ngucokerie tugithi na mbere na kumulika maria me ngatheti ira ndirarora ni ngatheti ya The Standard na kambuni ya Pwani Oil tunyitani na Kameme FM na turagucerera we murimi wa iria kuri mwena wa Kiveveri Nyandarua kwambiriria muthenya wa muthi nginyagia o mweri 14 na toke ngatheti-ini riu Jeremiah Kioni ngatheti ino riga ni athogete ndeto thiini wa mung'ethaniro na aroiga ihinda ni rikinyite Uhuru Kenyatta akorwo akiherera utongoria wa kiama kia Jubilee Kioni aroiga Uhuru afati gukorwo akiherera utongoria wa kiama nigetha atigwo ari kana atigirwo wira ahana tari muiguithania wa ciama cia mung'ethaniro aroiga Uhuru Kenyatta ihinda kinyite akorwo akiherera utongoria wa kiama kia Jubilee gitige kumuoha ahana gatari we muiguithania wa ciama ciothe cia mung'ethaniro Kioni ni ayumiritie ta mundu uraria maundu maria metagwo uncomfortable maundu maroneka kari maguthoga maundu thiini wa mung'ethaniro na koiga we ndegwitigira gukorwo akiaria meciria make ni akoretwo akiaria miario ironeka ni koretwo ikiraraka andu nake aria makoretwo nao thiini wa mung'ethaniro Rigathi wa Gachagua muthenya wa gatano kimege thiru ni arakoretwo agitheca Kioni na koiga Kioni ni githugu gia thirikari kiria kihanditwo kuharagania mung'ethaniro ni aroigite thirikari kuhuthira ruhonge rwa NIS ni handite andu amwe gutigirira mung'ethaniro ndugwikorwo ukirora njira imwe na maundu mothe ni megwikorwo mari na ngui na maundu maharagane Kioni kiumia githiru ni aroigite Gachagua gutire nganja cieho ni akahuranira gituro kia o president na aracokanira Fred Matiang'i na Kalonzo Musyoka mambiririe kwivanga tene tondu Rigathi wa Gachagua no arihuranira o president na hihi ahota gukana matiga mata
matawa-inĩ. Kioni ti mũndũ oro ũguo ũririkane. Kioni nĩ mũnyinyi wa mũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee, ũguo nĩ maiganaine na Matiang'i guoka nĩ mũrũgamo wa kĩama. No mũno nĩ gũkiuga mũnyinyi wa Uhuru Kenyatta kĩama-inĩ rĩu nĩ ũramwĩra eherere ũtongoria wa kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee. Ũndũ ũngĩ haha nĩ atĩ mĩario ĩno ya Kioni nĩ ĩronania mũng'ethanĩro, no kũrĩ na mwĩkũyanĩro nĩ ĩronania mũng'ethanĩro no gũthiĩte na mbere na kũgĩa na thigithigi, na hihi kwĩ maũndũ maingĩ makoretwo mena thĩna gũkĩra ũrĩa andũ makoretwo makĩrwo. No tambo nyite haha wega. Kioni akĩra Uhuru eherere kĩama kĩa Jubilee, araria mĩario ĩthiĩte kũringana na mĩario ĩkoretwo ĩkĩario nĩ Aruna President William Ruto, arĩa mokĩrĩire Uhuru Kenyatta mũno na arĩa makoretwo makĩmũikĩria ciugo ndũrũ. Kioni ona ndaratetera Uhuru, mũnene wake thĩinĩ wa kĩama nĩ ũndũ wa irumi Uhuru akoretwo agĩtũngio ica ikuhĩ. We aroka kũmuongerera ngũ na thinĩkĩrĩrio cia kũmwĩra eherere ũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee. Ũndũ ũngĩ haha wa bata, Kioni nĩ onanetie Matiang'i ta political novice, akonania Matiang'i tarĩ mũndũ ũtarĩ na ũmenyo wa mũrikeru wa gĩsiasa. Hĩndĩ ĩyo araragia thĩinĩ wa podcast, Kioni nĩ aroigĩte atĩ Gachagua nowe tu ũroneka ena agenda nginyanĩru thĩinĩ wa mũng'ethanĩro, na gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩronanagia hihi nĩ aronanagia kĩama-inĩ kĩa Jubilee na neraga ciama ici ingĩ ciĩbange nĩgetha itigacoke gũtuĩka nĩ gũthikwo. Kaũndũ gaka ngathĩti ĩno rega no ko nĩ karageria kuonania ta Matiang'i atakinyanĩire kana ũgĩ wake wa gĩsiasa ũtahana ta wa Gachagua. Na ngathĩti ĩno ĩkoiga Uhuru we ekũrĩa bũrũri-inĩ wa Uganda kehĩtithio kia president wa bũrũri ũcio wĩtagwo Yoweri Museveni. Ngerekia na marĩa me ngathĩti ĩno ya The Standard na uririkane nice choice animal feeds na irio cia mahiũ kuma kwa mbuni Jeremiah Kioni. Ngathĩti ĩno ya The Standard wakiri wĩtagwo Danstan Omari nĩ atigĩtwo na gĩconoko kana tuge one thĩna-inĩ kũratuĩka atĩ atwarire cira igoti-inĩ ona mwene ũhoro atoĩ na mwene ũhoro atamũhete rũtha. Wakiri Omari ngathĩti ĩno ĩratarĩria ũrĩa ateng'erire mũno kwambĩka cira wa atĩ he mũndũ wa bodaboda wa gũthwo icuti nĩ gavana wa Busia wĩtagwo Paul Otuoma, na agĩcoka kuga mũndũ ũyũ nĩ ũndũ wa icuti na harĩ itekerere rĩarorete oigaga rĩarorete handũ heho hatarĩ hega atĩ rĩu handũ hakuhĩ ũguo hau na njohero atĩ iteke harĩa rĩarorete mũndũ ũyũ abatiĩ gũkorwo akĩrĩhwo ciringi mirioni igana rĩmwe. Mũndũ ũyũ wa bodaboda etagwo Yusuf Suleiman na akĩarathi igoti-inĩ na arathire na wakiri ũngĩ aroiga niĩ ndiũĩ Omari ũyũ na ndiamũhete rũtha gũka kũnyambĩkĩra thitango. Iteke rĩrĩ rĩagũthanĩtwo hĩndĩ ĩrĩa gavana Otuoma aheanaga mbegũ cia mahanda kũrĩa mwena wa Bunyura. Ngathĩti ĩno nĩ ĩratarĩria rĩu Omari nĩ aracokire kũrũgwo nĩ mũndũ ũcio tondũ mũndũ ũcio aroigire niĩ ndiakũhete rũtha ona hau iteke rĩathiaga kũgũtha no hakwa na ndiakũheire rũtha nĩgetha ũtware cira on my behalf. Ngĩrĩkia ihinda-inĩ rĩu andũ erĩ arĩa mathitangĩtwo na njũragano ya Reverend wĩtagwo Julius Dumia wa PCA kũrĩa nĩ rũgano rwa page 1 ngathĩti-inĩ ya Daily Nation. Koguo reka tũruerere ngathĩti-inĩ ĩno ya Daily Nation. Ekwĩrwo erĩ arĩa manyitĩtwo magĩkuruhanio na gĩkuũ kĩa mũhunjia wa PCA nĩ kũratuĩka manyitirwo thutha wa signal ya thimũ ĩrĩa yaiyĩtwo gũcoka gũtuĩka nĩ yarũmĩrĩrwo. No nĩ kũratuĩka atĩ footage ya kamera cia CCTV haha nĩho ũhoro wa video ũgacoka kũmenyekana wega kana ndeto ciothe igagĩkorwo cirĩ thĩinĩ wa footage ĩno ya CCTV. Etagwo Reverend Julius Dumia wa kanitha wa PCA Tabuga Parish kũrĩa mwena wa Lanet oragirwo ũtukũ wa mweri 3 mweri wa gatano nĩ ngeng'i ĩrĩa yambire kũgurania Watchmen na ĩgĩcoka ya maiya ĩkĩururia gũkũ makĩiya thimũ na magĩcoka kũiya indo oro ingĩ. Nĩrĩo kũrĩ mweri 8 mweri wa gatano borithi macokire kũrũgamĩrĩra signal ya thimũ kũratuĩka thimũ ya pastor ũyũ nĩ yaiyirwo na ĩgĩcoka ĩkĩhorio, no hĩndĩ ĩrĩa magwatirie thimũ kũratuĩka noguo borithi mahotire kũrũmĩrĩra signal, na nĩkĩo andũ aya erĩ ũmwe aretwo Beryl Nafura na ũcio ũngĩ aretwo Felix Odinga macokire kũnyitwo signal ĩno yothe ya thimũ ĩkĩrũmĩrĩrwo. Ngĩũka kũrĩkia na marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Ngathĩti ĩno ĩratarĩria ũhoro wa pastors ũrĩa makoretwo makĩhũranĩra mĩhothi na mbara ũrĩa ĩthiĩte na mbere na kwĩha nĩ ũndũ wa mapastors na ahunjia gũkorwo makĩrũĩra mĩgũnda na nĩ mĩgũnda ya kanitha. Maũndũ maya mothe nĩ maraheanwo nĩ ngathĩti ĩno. Ngathĩti ĩno ĩgatũcokia Bible-inĩ hĩndĩ ya Judas Iscariot. Judas nĩwe warĩ treasurer wa ministry ya Jesu, no Judas kũratuĩka nĩ aiyaga mbeca cia mũhothi na atĩ Judas arĩ mũkoroku mũno atĩ nginya hĩndĩ ĩrĩa Mary Mũbethania ahakire Jesu maguta ma goro, Judas nĩ atetete na koiga maũndũ maya nĩ ma ũitangi wa mbeca tondũ atĩ maguta macio nĩ mangĩendetio nĩgetha mbeca icio ithiĩ gũteithĩrĩria athĩni. Judas oro ũcio nĩ acokire gũkunyanĩra Jesu nĩ ũndũ wa thendi 30. Gũkũ bũrũri-inĩ ngathĩti ĩno rĩga kwĩna maũndũ ta maya maroneka mbara na ngucanĩrio cia indo na mĩhothi. Ici nĩ mbara ithiĩte na mbere na kwĩhana. Ngathĩti ĩno ĩkagweta pastors arĩa mena mathĩna ta maya, ĩkagweta James Maina Ng'ang'a wa Neno, ĩkagweta Ben Kiengei, ĩkagweta Pius Mũirũ.
Eni muthikiriria na mwiroreri macio ni muma thiini wa Magathiti muthenya wa umuthi na ucio ni muthuriti gatonye mehn agituthathaurira maria muma Magathiti ni muthenya wa umuthi. Reke tucemanie muthenya wa rucio o haha mathaa o ta maya nigetha tukumenyithie mangi maingi. Ndugakiriganirwo ni subscribe ni kwa bata muno tondu hindi o yothe video ta ino ri ikoragwo ikiumira ni uri ikoragwo wi wa mbere kumenyithio na ugakorwo wi ahead. Ucio niguo macio ni Magathiti ni muthenya wa umuthi. Reke tucemanie muthenya wa rucio o haha guku ni gwa kuranaa. Kwa heri kwa sasa na asante sana.